Tumana kariko ati ona cihanda thaa 10 niguka na matemo ma mohoro nimo maya njitagwo Waweru wa Nyambura. Kabuni ya Royal Media Services manyitanire na ruhonge rwa Zizi Africa nĩmakamemerekia imwe kwa imwe tabarĩra inya iria ikarongoreria maundu ma githomo gĩikaro-inĩ kĩrĩa gĩkarehe hamwe mũingĩ, arutwo, arutani, aciari na maabithaa a ministry ya githomo. Akiaria hindi ya kwandikanira wiguano uyu wabici-inĩ cia Royal Media Services, muthurimi munene wa mohoro ma Royal Media Linus Kaikai augite tabarĩra icio cia githomo cikahe mũingĩ mweke wa guthurima ruhonge rwa githomo. Nake mũrũgamĩrĩri wa Azizi Africa Samuel Otieno augite tabarĩra icio nĩ igateithia anyiti itemi ruhonge-inĩ rwa githomo kũigĩrĩrĩka. Tabarĩra icio inya ikanjĩrĩria kũmemerekio nĩ TV hamwe na radio cia Royal Media Services tarĩki 13 mweri ũyũ na kũrĩkĩrĩra tarĩki 19 Januari ya mwaka ũkĩte. Jukwaa hili ambalo tutaliandaa kuanzia tarehe 13 mwezi huu wa Oktoba itawapa nafasi wa Kenya wengi kupasa sauti zao na kutoa maoni yao kuhusu masuala yanayohusu elimu nchini. Je, ni vipi kurekebisha masuala hayo ambayo hajaenda vizuri? Ni vipi kuendeleza yale ambayo yanaendelea vyema na mambo kama hayo? Kwa hivyo tunafuraha sana na tunashukuru shirika la Zizi Africa kwa ushirikiano huu na RMS na Citizen TV, na tutaendelea kuwa pamoja. Tutakuwa na vipindi 4 ambavyo vitaanza tarehe 13 na kila mwezi kuanzia mwezi huu tutakuwa na kipindi moja ya mkutano wa town hall ambao ndio format ya kipindi hicho, ambayo itaruhusu watu kusema na watu kutoa sauti zao kuhusu masuala ya elimu. Tunaanza hapa Nairobi, lakini pia tutakuwa tutaja kwenye county zingine katika vipindi hivyo vya town hall. Ni fursa nzuri sana kuunganisha mashirika haya mawili ya Royal Media Services na Zizi Africa Foundation, na kuja pamoja kuhakikisha kwamba tumetengeneza jukwaa ambalo litatumika na Wakenya kuzungumzia masuala ya elimu, haswa mabadiliko ambayo yanafanyika, na kuwapatia fursa ya kupaza sauti yao ama kuchangia mjadala ambao unaendelea, na vile vile kusaidia wale watu ambao wanafanya haya mabadiliko ya elimu kuweza kujua ni nini matakwa ya Wakenya, na vile vile ni vipi ambavyo kila mtu, wawe ni wazazi, wawe ni washikadau wengine tofauti, waweze kushiriki katika kuhakikisha kwamba elimu yetu inakuwa ni elimu ambayo ni ya manufaa, elimu ambayo inawasaidia Wakenya, hasa kizazi hichi cha sasa, kuweza kupata elimu ambayo itawasaidia. Arutani ama university ma mũingĩ mehĩtĩte matiracoka irathi-inĩ o nginya thirikari ikinyanirie ngirimiti ĩrĩa mekiranĩire ya kũmarĩha mbeca iria maretia. Kũhĩtũkĩra arũgamĩrĩri a ciama cia arutani na aruti wĩra a university maya, moigĩte thirikari ĩkoretwo ĩkĩmahe ciĩranĩro, no gwakinya nĩ kũhingia thirikari ĩkahũthia mũbango ũyũ. Mũgomo ũyũ ũthiĩte na mbere na gũthararia mathomo ma university-inĩ. Mtusikizeni sisi, sikizeni viongozi wenu, simameni imara mkidai haki zenu. Haki ni yenu, katiba ni yetu. Wasimamizi wa vyuo vikuu, wacheni vitisho. Kama mnataka maongezi au majadiliano, tupo, jongeeni mbele, ketini kwenye meza, tuangaliani macho kwa macho, alafu tuzemezane. Lakini kutuambia na kututisha na kufanya nini hayatasaidia hayo yote, bali mgomo. Swala nzima la mgomo ni kwa sababu sheria au mahakama
ilipitisha kwamba hawa wafanyikazi walipwe fedha zao. Tusidai. Walipeni pesa zao, mgomo utaisha. 3 demands. Moja imetimizwa. Si hiyo mlikula? Sasa mnangoja 7.9. Let them not entice you with the 2.3 billion. Hoovering a few points of expiation to lecturers like 2.3 billion. You think now that is enough? We want 7.9. Mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ thingatĩte commission ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ ĩhĩke gũkinyĩria Akenya wĩyandĩkithia wa kura matũũra-inĩ itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ arĩa matarĩ na ũhoti wa gũkinya wabici-inĩ ciayo nĩ mandĩkithio ta aikia a kura. Maikĩtie rĩtana rĩrĩ thutha wa gĩikaro na maabitha a commission ĩno kuma Nyeri ya gatagatĩ thutha wa ndari kuonania atĩ aikia a kura 21 tu nĩo mandĩkithĩtio gĩcigo-inĩ kĩu, IEBC ĩkiuga atĩ kura 60 tu nĩcio ciandĩkithĩtio thĩinĩ wa ceceni 7 cia wĩyandĩkithia iria irĩ kaunti-inĩ ĩno kuma mũthĩ wa mwambĩrĩrio. Mwena-inĩ wayo IEBC ĩroiga atĩ ihinda-inĩ rĩrĩ wĩyandĩkithia ũyũ ũgũthiĩ na mbere wabici-inĩ ciayo ceceni-inĩ cia Huduma Center kamũira kũgĩte na mwerekera wa gũkinyia motungata macio matũũra-inĩ. Ĩrĩa nĩyo Facebook, TikTok, Instagram ĩrĩa koretwo mbeũ njĩthĩ matĩkaga, TikTok ĩrĩa mbeũ njĩthĩ makoretwo makĩoya ihinda rĩao inene mitandao-inĩ ĩyo nĩguo magerie gũkinyĩra mbeũ njĩthĩ. Na turarĩ na nginya proposal rĩrĩa twĩna tuge mathako kana rĩrĩa kwĩna kaũndũ ka mbeũ njĩthĩ tukameta tukama-notify onao rĩrĩa turabanga mĩcemanio ta ĩyo magoka nĩgetha magatabania ũhoro ũcio wa gũkorwo makĩregister mbeũ njĩthĩ. Ukirora gũkũ kwĩna ma university maingĩ na kwĩna andũ aingĩ young people, koguo nĩ tura expect nĩ makumĩra. Namba ĩyo ya 21 nĩ very low considering tũrĩ taũni-inĩ, no nĩ tũrahoya na nĩ tũrahope nĩ magũka. We have about 60 people that we have registered for the whole county. That is a bit low, so we'd like to really urge the young people to come. I see there are a few that have come. We have around 5 or 6 at the constituency office here, and we are going to register. Atumia aritũ kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ matarĩtwo mahĩmbĩrie mĩrĩre mĩega, kũnogora mĩĩrĩ yao, o ũndũ ũmwe na kũhĩmbĩria mũtugo wa gũthiaga kliniki thibitarĩ. Na njĩra ĩno marĩgĩtarĩ na ataaramu maugĩte atĩ atumia aya no mahote kũnyihia mogwati kũrĩ o ene na tũkenge twao mbere, hĩndĩ ona kana thutha wa kuohoka, ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi aratarĩria. Atumia aritũ kuma wodi ya Kirita thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ matarĩtwo kũhĩmbĩria mĩrĩre na mĩikarĩre mĩega nĩguo gũthaitĩra mĩoyo yao na ya tũkenge twao. Mĩrĩre mĩega ĩteithagia mũtumia nĩ gũkorwo kana rĩrĩa thike thĩinĩ wa mũtumia karĩaga kĩrĩa ararĩa. Ũguo mũtumia ũcio angĩkorwo arĩ starved kana ndararĩa irio cia kũigana ona kana gatirona gĩa kũrĩa, meaning the outcome kana kau gakauma geka mũcu kana gatarĩ na kiro nyingĩ kana gata developete ciĩga wega. Turawĩta maternity open day hĩndĩ ĩrĩa moka tumarĩrie nĩ mandagĩtarĩ na marĩrio nĩ mũndũ tani mũhecimu okoretwo ho maita maigana ona nĩgetha mamenye atĩ rũgendo rũrũ ti rwa marĩki, nĩ rũgendo rwitũ na nginya family ciao. Makĩaria kehera-inĩ ga gĩthomo gĩa gũtara atumia aritũ thibitarĩ-inĩ wa Bari Ndaragwa, ataaramu hamwe na atongoria marahinyĩrĩria bata wa atumia gũthũrimwo kaingĩ thibitarĩ nĩguo makagĩa na ũtari makĩria. Oho, kuona kũrĩ na mũigana mũnene wa ciana nyingĩ gũkorwo na thĩna wa kũmoca, aciari marathingatwo kũrĩa irio irĩ na ũhoti wa gũteithia ciana gũkũra wega na kũrigĩrĩria mĩrimũ. Wa mbere nĩ mathomithio ũhoro wa the danger signs rĩrĩa mũndũ mũritũ kuma mweri wa mbere kana kuma thikũ cia mbere, ũrĩa abatie gũkorwo akĩmenyerera, ũrĩa abatie gũka thibitarĩ, umuhimu wa gũka kliniki na nĩrĩa abatie gũseek ushauri wa ndagĩtarĩ. Hoya rĩakwa nĩ atĩ kũrĩ atumia othe harĩa marĩ ona bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, hĩndĩ ĩrĩa wamenya nĩ wohanda nĩ wega ũthiĩ thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe nĩgetha wanjĩrĩrio thabarĩ ya kũrera mwana ũcio waku ona arĩ wa mũthenya ũmwe, arĩ wa thikũ 2 nginya kũrĩkia, tondũ nĩkĩo tũragĩa na high mortality rate
mortality ni ati ciana nyingĩ cigakua hĩndĩ ĩrĩa atumia ao maraheo ciana. Ndamenya atĩ nĩ harĩ bata wa mũthuri kwa kampani mutumia wake gũthiaga mũno thĩinĩ wa kliniki, na tugacokia ngatho nĩ ũndũ wa mandagĩtarĩ maitũ ma bari, nĩ tondũ mũthuri nĩ twamenya angĩrehe mutumia wake gũkũ ona ndaraga raini, koguo nĩ tũkenete nĩ ũndũ wa maũndũ macio. Hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ atumia nĩ magĩte na mweke wa gũtarwo bata wa gwĩkĩrĩra ona kũnogora mĩĩrĩ rĩrĩa marĩ aritũ, amu kũrĩ na moguni maingĩ ta kũnyihia ũritũ wa meciria. Nĩ twadvocateaga mũno ũhoro wa exercises nĩ ũndũ wa freshening up your brain, your mind, na hĩndĩ ĩyo wĩna stress rĩ ũndũ ũcio ũgagũthira na ũgakwauka. Nĩ twathomithio nginya nĩ mandagĩtarĩ nĩ kwĩrwo atĩrĩrĩ atĩ ona atumia acio rĩrĩa marĩ aritũ nĩ makoragwo na maũndũ maingĩ mũno mareciria na rĩngĩ thĩna wa meciria, no rĩrĩa marakuo na hakuhĩ nĩ maramenya atĩrĩrĩ ti therũ nĩ marũgamĩrĩirwo wega na nĩ marũgamĩrĩirwo hamwe mũthuri wake, koguo makagĩa na hinya nginya wa gũthiĩ na mbere na gũkua mwana ũcio na nginya kũdeliver wega. Muoroto wa mĩhang'o ĩno nĩ kũhinyĩrĩria atumia aritũ gwethaga motungata ma ũrigiti thibitarĩ-inĩ nĩguo ona makahota kũgunĩka nĩ gĩthomo ona kĩrĩa kĩheanagwo kũrĩ atumia. Ngiribota Inooro TV kuma thibitarĩ-inĩ wa Bari, gũkũ nĩ Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Peter Mwangi. Ngwatanĩro ya atumia arĩmi a macani kaunti-inĩ ya Kericho nĩ yumĩrĩtie kũmĩrĩria arĩmi guothe bũrũri-inĩ na kũmoria matigathugunde kũmunya macani nĩ ũndũ wa marĩhi ma thĩ ma bonathi ya mwaka ũyũ. Mwĩkereri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno Beatrice Tanui orĩtie arĩmi matige gũkua ngoro na mathiĩ na mbere na gũthondeka macani mao na mwĩhoko wa marĩhi mega thikũ ci. Hamwe noguo nĩ orĩtie atumia kuma icigo iria ikũragio macani matigĩrĩre marĩ na mĩgũnda yao nĩguo kũhota kwĩrũgamĩrĩra, akĩmera mateyanĩrie mĩgambo ya acogeri arĩa maramera mamunye macani. The activities is we are looking at the productivity of tea and how women are involved to really make sure that whatever they do in the tea sector is more beneficial to them, and also looking at the sexual harassment in the tea sector. We are actually helping to safeguard the happenings of the sexual harassment in the tea sector. If we are able and if we work as stakeholders and encourage farmers and women to join our organization, to join this movement so that we are solution based. We want to bring in solutions to the problems, the challenges that the farmers we are facing in the west of the rift. We know our prices are going down every other year. And today we are calling upon the men, join us. When we go to get the tea bonus, let it be a family issue. Let the money come on the table, let the children discuss, the women discuss, and let us share equally. Arutani, aciari na arutwo thukuru-inĩ wa mũthingi wa Karura mbere ya mũhuro kaunti-inĩ ya Embu nĩ macoketwo nĩ thayũ thutha wa seneta wao Alexander Mũndĩgĩ kũmagitĩra irathi igĩrĩ iria ciombũrirwo nĩ rũhuho ciumia igĩrĩ hĩtũku. Ona gũtuĩka gũtirĩ mwana wakorereirwo nĩ mũtino ũyũ, Mũndĩgĩ augĩte atĩ mwana o wothe arĩ na kĩhoto gĩa gũthomera rungu rwa kĩruru. Masi wa Ndia wa Mũrĩithi nĩwe ũharĩrĩirie riboti ĩno. Thukuru-inĩ wa Karura mbere ya mũhuro kaunti-inĩ ya Embu nĩ ndũgio na nyĩmbo cia arutani na aciari makĩamũkĩra seneta wa kaunti ĩno Alexander Mũndĩgĩ ũrĩa okĩte na ũguni mũnene wa kũmagitĩra irathi igĩrĩ iria ciĩrĩga gũkũrwo mabati nĩ rũhuho. Ciumia igĩrĩ nthiru rũhuho nĩ rwaũkire rũgĩoca irathi igĩrĩ na nĩ mbati cia itia cukuru mũthenya ũcio. No rĩa nĩ akire ngĩmenya mbeca CDF tendekererie MP mengi makoto mena mthina ndu ambie tendekererie no niĩ mwene ngĩciria nĩ kana gwĩka nĩ gĩthangande gũteithia andũ a Karura. Mũndĩgĩ augĩte nĩ kĩboto kĩa mwana wothe kũthomera kĩgunya-inĩ na nĩkĩo anyitanĩire na thirikari na andũ a wendi mwega makamũbũra njeki na njĩra ya kũmũteithĩrĩria na mabati ma gwaka irathi ici. Nĩtwetĩkania ũmũthĩ within 15 days irathi igĩrĩ ni kuthondekwo ikũgũrwo mabati mpya na mbao na thimiti twike renovation nigetha ira icio ciana ituĩke cia kona kũndũ gwa kũthomera. Arutani maugĩte kuma kũbanĩka kwa mũtino ũyũ arutwo makoretwo makĩbatĩkana irathi-inĩ ũndũ ũrĩa ũthingithĩtie kĩthomo thukuru-inĩ ũyũ. Kuma irathi icio ciambũrwo nĩ rũkũngi ciana icio cia cukuru ĩno nĩ irakorirwo ina thĩna mũingĩ mũno wanakinya arimũ tondũ ciana nĩ cia transferirwe kĩrathi kĩngĩ gĩtatũmĩkaga ambapo gĩkoragwo kĩna rũkũngũ rwĩngĩ mũno. Aciari magĩkathĩrĩria gĩko gĩkĩ kĩatha
maugite marari na kieba makeigwa ciana ciao irathomera irathi-inĩ icio. Twacokia ngatho muno nundu wa Senator Mondigi guka gututethia gututhondekera kirathi kiria kiragicuku na kiragikue ni rukungi ni twaganiraga Ngai amurathime. Ciana ciatu ingiakorwo ciena thina nthuku nundu riu ana imwe gaikia uma cukuru ikithi kubokera muthanga na kiu tiguo wendi wetu koguo kirathi kugia imbwa ni twacokia ngatho muno ni twakene muno. Bende ya mutino ucio gutire mwana wagurarire. Ngeribotera Inoro TV Jitago Masi wadia wa Muriithi. Njeri wa Ngotho uria gutongoragia umemerekio yo aratwira tutirihire hau niguo tugikie mwena uria ungi wa studio tafarira-ini ya Mwegangaro ukireherwo ni Jona